Nyũmba ĩno ĩrĩ gatagatĩ ka mũgũnda nĩyo ĩtuthũrĩte ngũĩ iria citigĩte mũndũrũme ũmwe akuĩte na andũ angĩ makĩhonia nguraro. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ bamĩrĩ igĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 16, ngucanio iria citemĩire igoti-inĩ, na rĩrĩa mũndũrũme ũmwe kuma bamĩrĩ-inĩ ĩmwe arakire mũgũnda-inĩ ũcio, ngucanio iratuthũka werũ na arathecwo na mũgwĩ na gũcoka gũkua agĩtenyerio thibitarĩ. Hapa imekuwa shida kulima, kuchunga ng'ombe, kwa watoto kukaa, imekuwa shida sana. Nĩ ngahĩha ciragucĩrĩirie mbũtũ cia ũgitĩri hamwe na atongoria mwena ũcio gũthiĩ gũcihorohia, na kũringana na mũnini wa komishona wa gĩcigo kĩu Eric wa Mũlevu, mageria mao nĩ maraciarire maciaro. We want to thank both groups that they have agreed that this matter be resolved forthwith. Aikari mahoete gwetho kĩhonia kĩa gũtũra kuona ngahĩha cia mũgũnda mwena ũcio cikoretwo cimagũmĩire kwa ihinda iraya, na harĩ kĩambĩrĩria gĩa gwethana na ngahĩha ta ici, mũnini wa komishona ameriire kũroka na maabitha a mĩgũnda gwetha mĩhaka na gwethana na arĩa maikarĩire mĩgũnda ĩtarĩ yao. Tomorrow morning we are going to be here with the land registrar and the land surveyor so that we can be able to demarcate the two pieces of land. All beacons waonyeshe wenyewe na wale ambao hawana title watoke kwa hiyo ardhi kama ni hao walikuwa na mzozo. Kamĩtĩ ya andũ 13 nĩ yũmbĩtwo kũhunjia thayũ na gũthomithia aikari njĩra cia gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano hatarĩ mbara. Tumetoa pia kamiti ya watu 13 ambao mapasta watakuwa, security team iko, wazee wa vijiji wa peace watakuwa. Angalie kama tutakuja kutoa amani kwa hii eneo kwa sababu imekuwa masiku mingi tukizozana hapa. Maafitha a ũgitĩri maugĩte matikũgonderera wĩra-inĩ wao na nĩ megwethana na arĩa marakuruhanirio ngahĩha-inĩ icio na mamahingũrĩre thitango. Wale watu ambao wamefanya uhalifu kama ule mtu aligonga mwingine na panga ashikwe na apelekwe kotini. Anybody who has committed an offense, they shall be brought to book. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aikari mathingatithie thayũ no wothe kũnyitĩkana agĩcogera ngũĩ egwĩkora moko-inĩ ma watho. Tunahimiza watu wetu tuache vita, tujaribu kama tutulize, kila mtu atulize zake. Anybody who is going to be found to be inciting anybody or to be planning anything criminal, action will be taken. Oho, cikaro cia gũthomithia aikari bata wa thayũ, njĩra cia kũhonia na kũnina ngũĩ nĩ ciambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.